Akĩaria arĩ kĩrugũrio-inĩ gĩa thikũ 2 cia kwarĩrĩria mogarũrũku ũkinyanĩria-inĩ wa motungata kũrĩ andũ othe wa UHC, mwandĩki mũkarũ wa ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni augĩte mathibitarĩ nĩ mahotete kũheana motungata makinyanĩirie ikĩro na matarĩ na goro kũgerera mũtaratara wa marĩhi wa SHA. Where we were a month ago is the noise we had a month ago is not what we have today, because things have started working and people have started knowing what are their rights, and they are able to get information, accurate information, from one place to the other. Mũruna Teresia Mbaika nake augĩte nĩ mahotete gũkinyanĩria maingĩ rungu rwa UHC, kuona rĩu arwaru nĩ maramũkĩra ndawa hatarĩ na moritũ, na oho makahota kwagĩrithia macini iria ihũthĩkaga mathibitarĩ-inĩ gatagatĩ ka mangĩ. We have witnessed remarkable progress in our healthcare system, including the expansion of healthcare infrastructure, the introduction of free maternal healthcare services, and the progressive rollout of the Social Health Insurance Fund, which has significantly increased coverage for a broader segment of our population. Oho atongoria aya nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra nĩ amu anyiti itemi matiganĩte arĩa mehokeirwo kwagĩrithia mĩhang'o ya thirikari na gũkinyanĩria mĩtaratara ya ũgima wa mwĩrĩ matũũra-inĩ matinahota gwĩkinyia. But of course, we will have challenges if out of the 47 counties, I'm not sure how many CECs are here. Yet those are the CECs that are creating policies and implementing policies at the county level. And when I was seated there, I was counting the number we have in this room and the number maybe we expected. And I was very happy the Deputy President did not come here today. It would have been an embarrassment. Ona kũrĩ o ũguo nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari nene na cia matũũra, makĩmoria kũnyitanĩra nĩguo kũgacĩrithia rũhonge rũrũ rwa ũgima wa mwĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Nduta wa Mbuthia.